ũcukagĩrwo Mwathani, ũcuke ũrĩa wothe ũngĩona thĩinĩ wa kanitha waku Mwathani rĩ, ũrotuĩka wa kũweheria, na nĩgetha kanitha ũthiĩ na mbere kũrũgama, Mũthamaki mwega, na kũgĩa na ũtheri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona makĩria mũno ũyũ witũ wa PCA, Mwathani, twagũthaitha ũthiĩ na mbere gũtũtongoria kuma honge-inĩ iria cina kũrĩa igũrũ nginya gũka gũkũ thĩ. Ngai Ithe witũ, nĩ tũkwenda gũthiĩ na mbere gũkuona, na makĩria mũno hinya wa Roho Mũtheru ũthiĩ na mbere kũruta wĩra ona thĩinĩ wa atongoria aitũ, Mũthamaki mwega, nĩgetha matũtongoragia me thĩinĩ wa Roho, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩguo hinya waku Ngai rĩ ũgathiĩ na mbere kuonekana, Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thengiũ Baba, tondũ nĩ ũgũthiĩ na mbere gwĩka maũndũ mega na nĩ ũgũthiĩ na mbere gwĩka maũndũ manene. Baba, nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mĩciĩ itũ. Thiĩ na mbere gũtũhe thayũ na gĩkeno na ũrũmwe na wĩguano. Cetani nĩ okĩrĩire mĩciĩ mũno, nĩ tũramenya nĩ mũhote thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ kĩrĩa gĩothe Jesu Kristo wananjĩrĩria gĩtirĩ kĩagwa, kĩrĩa gĩothe wanathondeka, Mwathani, gĩtirĩ gĩatharũrio, Mũthamaki mwega. Na tondũ mĩciĩ nĩyo wanjĩrĩirie, Ngai Ithe witũ rĩ, ũromĩtũria na ũromĩrũgamia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩmũrĩrĩ ciothe irokĩrĩra mĩciĩ nĩ hote na citirĩ na hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ Mwathani Ngai Ithe witũ nĩ gũthiĩ na mbere gwĩka maũndũ manene mĩciĩ-inĩ itũ. Mĩciĩ itũ nĩ kũrũgama, mĩciĩ itũ nĩ gũtoria, mĩciĩ itũ nĩ gũtherema gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia ona hamwe na ciana, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩa kwĩna mbara rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Ngai Ithe witũ, nĩ tũraria thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, Mwathani. Twaria thayũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩa kwĩna ndigano, Mwathani, we are praying for reconciliation this morning in the name of Jesus Christ, oh God, na nĩ tũraskata mĩbango yothe ya Shaitani. Mwathani, tũgagũthaitha tuonekane thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Ngai, ndũkareke hotome, ndũkareke ĩrikĩrĩre, Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Eheria mbara ciothe, Ngai. Eheria rũmena ruothe mĩciĩ-inĩ itũ, Mwathani. Eheria muku mĩciĩ-inĩ itũ, Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, iguĩra tha mĩciĩ itũ na ũmĩcaĩre, Ngai, no tuĩke wa kũmĩtetera, Mwathani, ona kũmĩrũĩrĩra, Ngai Ithe witũ, nĩgetha ĩthiĩ na mbere kũrũgama. Baba, nĩ twagwĩta, nĩ twagũthaitha, rũgama hamwe na ithuĩ, aciari na ciana na arĩa othe twĩtainwo nao kũrĩa guothe tũikaraga mĩciĩ-inĩ. Mwathani, ũtũhe wendo na ũrũmwe na wĩguano. Eheria ũkoroku wa mĩthemba yothe, Mwathani. Ũtũteithie gũtĩana na kwendana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Baba, thengio tondũ nĩ ũgũthiĩ na mbere gũtũteithia, nĩ ũgũthiĩ na mbere gũtũhotithia, Ngai Ithe witũ, gũikarania twĩna thayũ, Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega tondũ nĩ ũgũthiĩ na mbere gwĩka maũndũ manene na gwĩka maũndũ mega. Nĩ twarũgama hamwe nginya na bũrũri witũ. Baba, nĩ tũkwenda gũthiĩ na mbere gũkuona, na nĩ tũragũthaitha atĩ bũrũri ũyũ witũ ũũnyitĩrĩre, Ngai Ithe witũ, na ndũkanareke bũrũri wa Kenya ũgwe. Mwathani Ngai Ithe witũ, ũraiga atĩ kũngĩkorwo kwĩna mũndũ ũmwe tu ũkwĩhokete atĩ no ũhonokie itũũra, Mũthamaki mwega, wĩ Ngai Ithe witũ ũrona onokorwo no ũmwe tu, Ngai Ithe witũ, na nĩguo tũthiĩ na mbere gũtirĩrĩra bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twenda kũndikĩrĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ Kenya ĩ moko-inĩ ma Jesu. Kenya ndĩrĩ moko-inĩ ma ateti, Kenya ndĩrĩ moko-inĩ ma atongoria, Kenya ĩ moko-inĩ maku we Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, atĩ gũkĩra nĩ bũrũri ũrĩa Ngai e Ngai wao, nĩ tondũ bũrũri ũcio ũgũtũũra ũrũgamĩte, bũrũri ũcio ũgũtũũra wĩhandĩte. Mũthamaki mwega, we nĩwe Ngai witũ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Ngai Ithe witũ, nĩkĩo nĩ tũretĩkia atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũkwĩhanda ona kwagĩa maũndũ maingĩ ma corruption, ma ũici, ma ũragani na maũndũ moru ma gũkũrakaria. Ngai, nĩ twagũthaitha tu ũtũkirĩre na ũtũrore na ritho rĩa tha na ũtũteithie tũgũcokerere na tũkũherere, Ngai Ithe witũ, na nĩgetha ũtũhonie, tondũ maandĩko marauga atĩ andũ arĩa metanĩtio nawe mangĩkerira na magũcokerere, atĩ Mwathani nĩ ũkamahonia, nĩ ũkahonia bũrũri wao. Honia bũrũri ũyũ witũ, Mwathani, na atongoria aitũ nĩ twamahoera ũmahe ũgĩ, na makĩria mũno mateithie gũgwĩtigĩra, tondũ mangĩgwĩtigĩra, Mwathani rĩ, no metigĩre kwĩhia, no metigĩre gwĩka ũru, tondũ nĩ tũkoragwo tũĩ atĩ bũrũri ndũthũkagio nĩ mĩtĩ na irĩma na indo iria ciĩkuo. Bũrũri ũthahagio nĩ andũ. Ithuĩ twĩkuo nĩ ithuĩ tũthahagia bũrũri nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũreka. Mwathani, tũgarũre ona ithuĩ citizens, aikari a bũrũri ũyũ rĩ, tũteithie ithuothe gũkũrongoria na gũkĩra, Mwathani, nĩgetha ũhonie bũrũri ũyũ witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thiĩ na mbere gũtuĩka mwega, Mwathani, ona thĩinĩ wa thĩ yothe, na makĩria mũno tũragũthaitha atĩ ũthiĩ na mbere gũtwehereria kĩng'ũki kĩrĩa gĩ gũkũ. Mwathani Ngai Ithe witũ, homa ĩno ĩratuĩka ya corona, nĩ tũramenya atĩ nĩ ndorie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki mwega, thengio tondũ ĩgũthiĩ ĩthirĩte, nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ wĩkaga maũndũ manene. Baba, nĩwe twĩhokete, na nĩ thengio tondũ nĩ kũigua tũraigua andũ marwarĩte na ithuĩ tũtirĩ tũrarwara, ti tondũ tũrĩ ega mũno. Mwathani, we nĩwe ũtũmenyereire na ũgatũgitĩra, Ngai Ithe witũ, ũgatũirigĩra ta ũrĩa werigĩrĩire ciana cia Isiraeli kũndũ gwetagwo Goshen, kũrĩa kũngĩ kwagĩa na maũru o matiakoragwo nĩ maũru. Mwathani, thengio nĩ gũtũmenyerera, thengio nĩ gũtũgitĩra, ona to Kenya, ona Afrika, arĩa othe marathĩte maũndũ moru nĩo maconorete, Ngai, na tũgakuona. Baba, thiĩ na mbere gũtũrũĩrĩra, thiĩ na mbere gũtwĩka wega. Nĩ twarugama na andũ othe mena mabataro rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mwathani, kwĩna andũ marwarĩte makomete mathibitarĩ. We are praying for your touch this morning. Nĩ tũregana mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. The Bible says that, Lord, you sent your word na ũkĩhonia mĩrimũ yothe. Mwathani, tũma kiugo kĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Arĩa makomete mĩciĩ, arĩa makomete thibitarĩ, may you touch them this morning. We are praying for your healing, my God. Honia andũ aku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mĩrimũ yothe ĩrotoma, mĩrimũ yothe ĩrohotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. There is power in the blood of Jesus. Kwĩna hinya thakame-inĩ ya Jesu kũhonia mĩrimũ yothe. Mwathani, honia andũ aku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Arĩa marwarĩte mĩĩrĩ macokwo nĩ thayũ wa mĩĩrĩ yao, Ngai. Arĩa marwarĩte ngoro, kũrĩ andũ ngoro cirwarĩte mũno tondũ wa maũndũ marĩa mamakorete, maũndũ maritũ, ngoro ikainama, ikorwo nĩ hinya, igakinya mũico. Mwathani, rora ngoro icio, cihonie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ciohe ironda, Ngai, nĩ tondũ nĩ wohanaga ironda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twarũgama, Mwathani, na andũ arĩa othe matakũmenyete, Ngai thĩ witũ. Maandĩko marauga atĩ nĩ tondũ wendire kĩrĩndĩ, ũkĩruta mũrũguo Jesu Kristo akue mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa mehia maitũ, nĩgetha ithuĩ tũgĩe na muoyo na tũgĩe naguo kũna. Ririkana andũ acio, marĩ athuri, marĩ atumia, marĩ anake na airĩtu, arĩa othe matakũmenyete. Ngai, ũromaiguĩra tha, ũromaririkana, ũrotũma mohorwo mĩnyororo yothe mohete. Ngai, ĩrotuangĩka, ĩroanangĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na tondũ kwĩna hinya thakame ya Jesu Kristo wa kũhonokia rĩ, Mwathani, maiguĩre tha, nĩ tondũ othe nĩ aku na ithuothe tũrĩ aku. Ngai ithe witũ, thiĩ na mbere kũhonokania. Mũthamaki mwega, cemania o mũndũ na ibataro rĩake. Maandĩko marauga atĩ you are able to supply unto our needs according to the riches in glory, atĩ Mwathani, nĩ ũhotaga gũcemania na mabataro maitũ kũringana na ũtonga waku ũrĩa mũingĩ wĩ kũrĩa matu-inĩ, na nĩ ũhotaga gwĩka makĩria ma ũrĩa tũngĩhoya ona kana tuge. Ngai ithe witũ, tondũ mabataro maitũ ũkoragwo ũmoĩ ona tũtakwĩrĩte, Ngai, twagũthaitha mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũcemanie na mabataro maitũ. Mwathani, o mũndũ na rita rĩake, ona ithuothe twĩ nyũmba ĩno, Ngai, o mũndũ na ibataro rĩake, Mwathani, nĩ twagũthaitha ũcemanie narĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Baba, we nĩwe o kĩrĩa mũndũ abataire nĩkĩo. Igua ihoya rĩu, Mwathani, igua ikaya rĩu, Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thengiũ mũno, Mwathani. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkire nĩgetha ũtwarĩrie na ũtũrathime. Nĩ twahoya ũrĩa ũgũkwaria kiugo gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twamũhoera ũhako wa Roho Mũtheru, na nĩgetha kiugo kĩrĩa gũtũhe, Mwathani, atũhe kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ we, Jehova Ngai. Nĩ thengiũ tondũ nĩ ũgũtwarĩria na nĩ ũgũtwĩka maũndũ mega na nĩ ũgũtũrathima. Harĩria ngoro citũ ikorwo nĩ tĩri ũrĩa mũnoru, nĩgetha kiugo gĩaku kĩgĩe na handũ, mbegũ ĩyo ĩmere na ĩciare, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twatiganĩria moko-inĩ maku tũgĩthiĩ na mbere, Mwathani, gũgũthingata na gũgũtungata, ona gũkũgoca na gũkũrutĩra magongona marĩa mothe tũkũruta thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Korwo hamwe na ithuĩ, ũtũrathime na ũtwĩke wega, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona ningĩ twetĩkia. Amen. Ithe witũ we ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, a ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, na ndũgatũtware magerio-inĩ, na gũtũhonokia tũhonokagie ũũru-inĩ, tondũ ũthamaki nĩ waku na na hinya oro na kũgocwo tene na tene. Amen. Na Mwathani agocwo. Tũthiĩte wega. Hau hangĩ nĩ tũkũigua tũkĩnyitwo ũgeni nĩ elder na atũtongorie wĩtĩkio. Ĩĩ, Mwathani agocwo. Ah, nĩ niĩ ndetwo Elder, no rĩtwa rĩakwa ti Elder. Ah, ah, rĩtwa rĩakwa nĩ Fred Kabira wa Mbũgua. Muohere mehia nĩ Kristo Jesu, na niĩ twĩ ndũgũ, na ti ndũgũ ya itherũ, tondũ nĩwe wahonokirie hĩndĩ ĩrĩa ndamũkaĩire, akĩnjĩtĩkĩra, na niĩ ngiuga nĩwe ngũtũrĩra. Nĩ nguoya mweke ũyũ ndĩ mũnyite ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩtheru kĩa Mwathani. Mũigue mwĩna thayũ na mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire. Mwathani nĩ egũtũrathima hamwe. Nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo twĩ kenete nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Mwathani egũtwĩkĩra thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ona thutha wa ũhoro ũcio wa gũkorwo tũkiuma gĩikaro gĩkĩ. Nĩ ngũria tũrũgame nĩgetha tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai.